othe ngatho aria twambanirie nao kuria mwena wa Matu Amani Garden Phase 1 ngina haria tukinyite muthenya wa umuthi na tugacokeria aruti othe wira a Dhahabu Brand Limited aria twambanirie nao kuma o mwaka wa 2017 ngina haria tukinyite muthenya wa umuthi ugu nenda gucokeria cio othe ngatho na makiri gucokeria mwene hinya wothe ngatho ni gutuhotithia ko twi biacara ino thini wa miaka 6 na gutuhotithia ko tukideliver member aigithia aitu makiria mateto ndiri 10,000 na gukorwo twina twikite project makiri ma projects 58 thini wa Machakos County thini wa Kirinyaga County thini wa Laikipia County thini wa Kilifi County na thini wa Nakuru County tukoretwo tu affected county 5 so far na ngina thini wa county ngitagwo Kitui County ko ni county 6 in a span of 6 years na tureciria guthi na mbere na kwandanduka na kuthina na kwararama tuke Kiambu tuke guko mwena wa Kajiado o kidogo uguo turacokeria Ngai ngatho ni gutuhotithia ko twina miaka 6 ya wigithia wa migunda na kuhe andu wikaro handu mangikara kioneki gitu twita Dhahabu Group ni kindu kimwe tu peke yake ku make sure that twa settle makiria ma andu milioni 1 na kindu kioneki gitu tutongoretio ni chairman witu twendete muno witagwo Bwana Joseph Chege Kamau no chairman wa Dhahabu Group na Dhahabu Group twi company stiganite twina Dhahabu Construction twina Dhahabu Microfinance kuria tuhenaga maruni na twina kindu kingi gitagwo Dhahabu Logistics we urenda go travel ikire tukona company kiria ora wa logistics na turacokeria Ngai ngatho thini wa miaka 6 tukurite tugakinya hu tukinyite ni guko kwa Ngai yes thabari no kuretwe hana atia tondu ndagire gucokia miaka maitho miaka 6 na thutha you know uria mwikarire thi mugiciria na uria karugendo kau gakoretwo kahana na nigetha tuke na uhoro wigie uria andu makoretwo maybe makiugithio mbuku uria migunda-ini no first of all thabari no yanyu ikoretwe hana atia tawe wi hari uguo na igwo no itagwo Kamau wa Dhahabu gutire ti andu ingi moyo itagwo Peter handu riu nginya ritwa rigicenjere gituika Kamau wa Dhahabu tukiambiriria turambiriria atia wa mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho muno ati tukiambiriria wira wa migunda ri ni ndonire mundu unginyita guoko na mundu ungini guide thini wa biacara ino na niwe chairman witu itagwo Bwana Joseph Chege Kamau na tiga thabari kahuthu no njuge I can conquer tiga thabari kahuthu especially wirire mundu kindu ringi uremwo ni kumudeliver na miaka ino 6 ri ni tutunganite na challenge twanagura mugunda tugakora mugunda ni twaguthu yani tiga thabari kahuthu no one of the key things tukoretwo igikorwo gicokeria Ngai ngatho muno ni ati thini wa miaka ino 6 atona kungikena ka hiccup ni tuhotaga ku resolve na ihenya muno na ndigikiuga ati tutire twangena challenge twanagura mugunda tugakora mugunda ucio ri nduriho yes na ni mwakomio makiria ma milioni 10 na kindu ti kaundu kahuthu koguo ona andu makiyagwo aigithia makiyagwo aria twendagiria migunda ri ona ithuo aguri a migunda no tuiyagwo na murato wako muraguthiro makiria ma milioni 25 na muthenya umwe koguo biacara no ya wendia ya migunda no nginya ukorwo we very careful na nguhuthira kiugo murata wako wa wendia wa migunda huthira kauga atiriri kigatigiraga koguo kiria ubati ukorwo gika thini wa wendia wa migunda ni gutimu kindu gitagwo tama na kindu gitagwo greed na kumenya mbeca iria urona cia account ri utadeliveire customer title deed yake ri kana utamudeliveire kiria mwagirite nake ri bado nduri ureka atikiria mbeca icio ti ciaku ukambia gucinira koguo one of the key things thomete thini wa wendia wa migunda na tuthomete thini wa wendia wa migunda ni kindu gitagwo cash flow management ni kuhota kumenya atiri mbeca ici nicio ibati kuhuthira mahinda mana na ihinda rihana hana ubati gucihuthirira ti thaa ici ni kindu gitagwo cash flow management na undu ringi ngenda gucokeria Ngai ngatho ni ati thini wa department ya Dhahabu Group ni tukona kindu gitagwo Dhahabu Consultant
ĩrĩa twĩkagĩra mathabu na ĩgatũteithia gũtwĩra kĩndũ gĩtagwo bitter truth. Tondũ kĩu nĩkĩo andũ a biacara matendaga kwĩrwo maita maingĩ. Kwĩrwo ma ici ndũrĩ na mbeca, kana this is a true position ya organization. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũcokeria chairman wa Dhahabu Group ngatho nĩ ndatũmacanjaga ego itũ, atwĩraga the truth at it is, na tũkahota kũrise kuma harĩa tũrĩ tukambata hau hangĩ igũrũ. Koguo orona wewe mwendia wa mĩgũnda, yes, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mũndũ ũngĩkwĩra aca haha ndũrathiĩ wega, this is not the right thing. Mati mahinda mega no na especially ingĩenda kwarĩria tondũ wĩra ũyũ wa mĩgũnda tene wakoragwo na athuri maikangĩte tũmĩaka, but right now in the last 5 years industry ĩno ya mĩgũnda ĩoccupyĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo we can see a lot of young people angĩ mahatũkire Dhahabu Land Limited tũkĩmamenta magĩthiĩ makĩambia kambuni ciao, angĩ mahatũkire kambuni ciarĩ hau mbere makĩmentwo magĩthiĩ makĩambia kambuni yao. Ndĩna makĩrita manake ta 30 ũguo nyone ndĩramenya nĩ young people below 35 years na me thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda. Koguo what I can tell them atĩ wĩra ũyũ wa mĩgũnda nĩ wĩra mwega mũno na nĩ wĩra ũbataraga gũkorwo wĩ very careful na ũtĩmu kĩndũ gĩtagwo greed. Kiugo nĩ kiugo kĩrĩa chairman anjiraga o kĩroko atĩ no nginya ũtĩmu kĩndũ gĩtagwo greed. Thĩinĩ wa biacara yothe ũreka tĩmu greed yaku na ndũkone wĩna mbeca. Kiugo kĩrĩa chairman anjirire mwaka wa 2016 anjirire gũtikoragwo na mbeca nyingĩ na gũtikoragwo na mbeca nini, nĩ ũrĩa ũngĩcimanage. Na ndũkanone wĩna mbeca nyingĩ wĩcirie ndũngĩhara mũthenya ũmwe, na ndũkone wĩna mbeca nini wĩcirie ndũngĩtonga ona mũthenya ona ũmwe. Koguo gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ, koguo nĩ ũrĩa ũgũcimanage. Na ũrĩa njĩraga mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa biacara nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtangrice so long as nĩ ũkona kĩndũ gĩtagwo proper structure. Na kĩu nĩkĩo tũ-emphasize thĩinĩ wa mũno wa Dhahabu Land Limited, kũmenya atĩrĩrĩ twĩna proper structure, twĩna kĩndũ gĩtagwo human capital, twĩna aruti ega a wĩra arĩa tũ-investite thĩinĩ wao. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na tũgakorwo na structure njega na kĩndũ gĩtagwo system ya kũruta wĩra. Atĩ thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited ndũngĩkora kĩndũ gĩtagwo double allocation, ona atĩ ona ingĩtica tampe na broad ya customer nĩ gũtũmĩra customer notification. Na rĩngĩ when we are in the senior management no kore kwĩna mũndũ ũreka kaũndũ na gũkũ rungu na we ndũreka atĩa ndũramenya. Anything ĩkoragwo ĩgĩkwo thĩinĩ wa system ya Dhahabu Land Limited na to an extent of Dhahabu Group no nginya nginya notify thĩinĩ wa email yakwa na thĩinĩ wa system. Tondũ maũndũ manyu thaa ici me mĩtambo-inĩ rĩu it's very digital. Nĩguo tũmenye to make sure atĩrĩ o we mũndũ ũroka kũgũra thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited rĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũra kĩndũ gĩkorwo gĩtarĩ ho, na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo kĩndũ gĩtagwo double allocation. Tondũ ĩyo nĩyo affectaga rĩngĩ kambuni nyingĩ cia wendia wa mĩgũnda. Na gũkora rĩngĩ mwene kambuni ndĩramenya nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo double allocation. But if you have a proper system o invest thĩinĩ wa aruti aku a wĩra wega and you still kĩndũ gĩtagwo good character, yani you mentor them na make sure nĩ makunyua roho ũrĩa we wĩ naguo. Make sure atĩ mũndũ wothe agĩsave agũre mũgũnda nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ sacrifice yakoragwo agĩka nene mũno. Na ndũgathake na investment ya mũndũ na kĩndũ gĩtagwo thithino ya mũndũ. Na no nginya make sure atĩ kĩrĩa wamwĩrĩra nĩ wamũnengera. Na thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited nĩ tũ make sure thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3 tũkoretwo thĩinĩ wa biacara ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda, andũ customer ya 10,000 tũsavĩte na title deeds makĩria ma 11,000 tũheanĩte kwĩ aigithia aitũ. Nĩ tũ make sure atĩ kĩrĩa customer agũra no nginya angĩona value ya kĩndũ gĩake. Number 2, twĩta Dhahabu Land Limited tuoyaga kĩndũ gĩtagwo the government plan, na tũkorwo projection ya thirikari rĩ nĩkĩ ĩrenda gwĩka mahinda mana na mwena ũrĩkũ, na ĩrenda kũaroketera budget mũthenya budget ya project yo hĩndĩ ĩrĩkũ. And that's what we do most of the time, to make sure atĩrĩrĩ we harĩa tũragũtwara wĩta mũigithia wa Dhahabu Land Limited nĩ tũramenya nĩkĩ thirikari ĩraintend gwĩka na ĩgeka rĩ na budget ĩkaoroketerwo rĩ, nĩguo we mũigithia ũragũra rĩ wone value ya mbeca ciaku. For example, tũkĩenderia andũ kũrĩa mwena wa Mature
matu Prince Phase 1 ri nä twaigua kamũhwa atä hau nä hagakorwo kä ndå gä tagwo Weybridge nä twaigua nä hagakorwo kä ndå gä tagwo Weybridge rä tå gä thi tå kä gå ra må gå nda hau ĩka 50 å hutä tie Garissa Road highway twagå ra rä tå kä rä customer ciringi 350 twamä customer ciringi 350 rä as we speak a span of 2 years brought ĩyo rĩ ĩrauma ciringi mirioni 1 na bado Weybridge na bado Weybridge rĩ ndĩrĩ ĩrakwo nona na mũgũnda ũcio witũ rĩ nĩ twĩkĩte perimeter fence nĩ tũngirĩndĩte barabara nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo solar street light nĩ tũndirirĩte kĩndũ gĩtagwo borehole nona koguo nĩ twahe customer value ya mbeca ciake arabu rĩ ona ngiuga nĩ egũikara hau agĩake nĩ egũikara ndagũthumbũka arabu rĩ as we speak Weybridge ĩyo ya harĩa Garissa Road harĩa Maturi nĩ approved nĩ gazetted koguo tikĩrĩ tũrakwĩra atĩ gĩgekwo nĩkĩ tuna-surety atĩrĩrĩ haha nĩ kuona value ya mbeca ciaku na twĩta Dhahabu Brand Limited twĩ committed to make sure wewe nĩ mũigithia wa dhahabu woka kũgũra nĩ kuona value ya mbeca ciaku nĩkĩo ũikarĩte hau rĩ ũngĩbata gũtũhũrĩra thimũ no tũhũrĩre na 07 16 55 66 44 07 16 55 66 44 yes aya tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ andũ magũkorwo magĩ-consult maũndũ merĩ matatũ na tatiga ngũcokie thutha hanini tondũ we no we hĩndĩ ya wĩriga haha wanjĩrire atĩrĩrĩ buroti ti mũgate niĩ ndirĩ ndariganĩrwo wanjĩrire buroti ti mũgate na thaa ici rĩ nĩ tuonete andũ makwagaga mũno tukaigua andũ nĩ mathiĩ kũndũ kũna nĩ maingatithio twathiĩ kũngĩ tukaigua andũ nĩ maingatithio ona makĩte manyũmba ma goro mũno nĩ kĩĩ gĩkĩ mũndũ agĩrĩirwo kwamba kũrũmĩrĩra na kĩrĩa mũkoragwo nakĩo kũrĩa gwa Dhahabu atĩ ingĩũka nĩ invest mbeca ciakwa na inyuĩ Kamau wa Dhahabu nĩ ndĩramenya ona mĩaka 5 ĩgũka I am safe with you what we do na pore kũrĩ andũ arĩa maragagio andũ a Mavoko andũ a kũrĩa gwa Kĩrĩma nĩ atĩ na kũndũ kũingĩ what we do tutanagura mugunda no njende turumire we mwiroreri uratwirorera turumire step inya nguheana utanamba kugura mugunda kwi kambuni ya wendio wa migunda aba wike search ya kambuni iyo kambuni iyo irakwenderia na ma director macio marakwenderia umenye atiriri athi IDC maragua menacio itie ngina gibande kia ma director macio ika search ya gibande kiu ika search ya kambuni gukuria kindu ciringi 1,000 gwika search ore kambuni iyo ikoretwo thiini wa existent miaka igana tura office na especially office iyo au maragua me office iyo ri makoretwo ho ihinda rigana atia tondu nowadays Nairobi ni kuri office cia kindu gitagwo briefcase ugakora office ni well vanish no sticker yaku gwikira haria na logo inona ukakora hani irari haha ugithi after mieri 3 ri ugakora office iyo ndiri hau uno nginya rore andu marakwenderia ri office ino maruga menayo ri maikarite hau ihinda rigana atia track record yao ri ikoretwo ihana atia tu we muguri wa mugunda ri wita kambuni we urendia mugunda ri utanagura mugunda ni guke wenderie uhe investors yaku ri amba wike history ya mugunda history ya mugunda mundu aroraga atia mugunda uyu ri waumite ku wahetwo to thirikari tene ri migunda ni kuheana yahe ni kwarukitwo yarukitagwo ukona tari utatarũirwo ri rũiru kwi mwena ũmwe wa Nyakinyua kwina mwena ũmwe wa Githunguri ranching inona kwamenya originally ri mugunda ũyũ ri wendeirio andu metagwo Githunguri ranching nayo Githunguri ranching ri ikihe members ao na tene ni gwakoragwo miaka iyo ya tene ni gwakoragwo na kindu gitagwo ciama ciatukanaga society cia cikanyitana o itura ungirora ta andu a Murang'a ni mari andu a Gatanga makoragwo na ndirarikana ria cadre investment kuna kundu kwa na kundu auria andu magayagirwo migunda ukambuka kamenya atiriri history ya mugunda uyu ri ihana atia warwa history ya mugunda ihana atia ri tauta Katangari makona na nyamu itagwo nanga kuna nyamu ingi itagwo kigio yani o itura kwina andu athuri manyitanaga magakirite society magathi makagura migunda makahe members yao warora ri
history ya area no ri ihana atia. Okay. For example, ugika kugura ta kuruta maturi. Nuramenya atiriri migunda no ri yekirwo adjudication ri. Ando mena title deed nio mahiro kuma gwi thirika. Wathi kwi ministry ya migunda ri nä kå rutakä ra kä ndå gä tagwo green card. Green card nä kuraga nä kå yaumire gwä thirikari ä gwa kwä må ndå å yå yauma kwä må ndå å yå rä okorwo nä endeirie må ndå å ngä rä ä gwa kwä må ndå å yå yauma kwä må ndå å yå ä gwa kwä må ndå å yå no nginya wä ke kä ndå gä tagwo history ya må gå nda å cio na gå tikoragwo må gå nda å takoragwo na mwene ona gä korwo må gå nda nä wa thirikari no nginya gä korwo thirikari nä harä irie gwä ka kä ndå gä tagwo adjudication nä kaheana kä ndå gä tagwo letter of allotment å ngä rora ta andå agå kå kä rä a agå kå amaramomoreirwo juzi tiga gwa kä rä ma acio ngä hau kwa Portland rä ona makä gå ra rä nä moä må gå nda å cio nä wa Portland nona ona ndukana convince nä må teti å rä kå kana å rä kå atä må gå nda å nä tå kaheo okorwo thirikari ä rutä te kä ndå gä tagwo allotment tigana tiga kå bahatisha tondå ngä rora nyå ici ciramomoragwo kå u nini å horo å cio nä å ranjikakä ra kä ha må no ä kä ha kä nene må no tondå ona kä oro gwaka ti kaå ndå kahå thå hanini må no warora history ya må gå nda rä å geka sachi nä å kuona maå ndå macio mangä mothe å korä ria cibå itå ra rä u cibå ndagä korwo cibå å yå agagå kå he nditå rä rema coka gwä cibå å cio ngä wä na hau thutha nä magå kå he history ya area ĩno yothe ũkamenya mĩgũnda ĩno yaheanirwo kuma kwĩ mũndũ mũna ũyũ nĩ original owner kana ti original owner ũgathiĩ ũgeka search mũkandĩka agreement kwa wakiri mwandĩka agreement kwa wakiri ũgathiĩ ũgatransfer mbeca bengi ũguo mũgathiĩ mũkoya kĩndũ gĩtagwo consent mũgeka kĩndũ gĩtagwo transfer no ũkĩgũra mũgũnda kwĩ mũndũ kĩũmbe rĩ ĩta mũrutani no nginya woe kĩndũ gĩtagwo family consent. Family consent nĩ kuga atĩ ogo ndĩ na mũtumia no nginya mũtumia wakwa agree nĩ tũgwĩtĩkĩra kwendia kĩ mũgũnda ũyũ. Constitution nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũguo. Wa kerĩ ciana ciakwa no nginya nacio ci agree nĩ tũkwendia mũgũnda ũyũ. Tondũ ũkoraga kwĩna andũ magũraga mũgũnda magũra mũgũnda rĩ ũgakora mũthuri rĩ matiguanĩte na mũtumia nĩ megwĩka atĩa mũtumia athiaga igoti akabinga mũgũnda ũcio na most likely no wĩkore nĩ wandire nginya kũruta title deed ciaku kana nĩ wandire kana nĩ worwo nĩ mũgũnda ũcio kana nĩ ũrutire kĩndũ kana mwana rĩ ta rĩu baba wanyu akendia mũgũnda rĩ no endie mũgũnda no ĩkorwo mũtigwĩtĩkanĩte nĩ mũkwendia mũgũnda na ndũkuĩte kĩndũ gĩtagwo family consent we wĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũhingithia mũgũnda ũcio kũrĩa uge mũgũnda ũcio ndũgwĩkwo transfer mũndũ ũcio nĩ haritũ no nginya woe kĩndũ gĩtagwo family consent. Yes. No nginya ũrũmĩrĩre kabisa igũrũ rĩgiĩ ona kũu ona wĩ mwĩroreri ũmenya brother ti mũgate brother ti mũgate no nginya ũrũmĩrĩre ka process kau gothe ndatarĩria. Yes. He handũ haria ũhoro wĩgiĩ value addition. Yes. Ati mukigura broti handu nigetha mutwenderie mutithiaga ugu ati nigetha ithuĩ tu ati mundu ũgagĩa na kaburoti matu ni muroraga uhoro gie ukuria development ile cikoka hau area yore cigakorwo ci development cihana ati no nginya ta ithuĩ twĩta brand nĩ twendaga gũthaĩrĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũroka kũgũra mũgũnda gwitũ rĩ agũra mũgũnda agunĩke nake ndukerora we mwenyewe look it is a two-way traffic mundu uroka kugura mugunda ri miaka 5 ikoka ri broti ino agura ciringi 300 ri kana ciringi 200 miaka 5 ikoka ri agakona broti ndire yakinyia mbeca icio na we are very careful tuga kindu gitagwo pricing muno niguo ati no customer uyu akirikia kuriha mugunda angibatara kwendia for example takura nyanyukire tene twendagĩria andũ broti na ciringi 120 nginya ciringi 150 as we speak and hiyo ndio 2020 na 2021 as we speak 2022 na 2023 in a span of 2 years broti kura nyanyukire ma between 250 nginya 350 kone kuna ni atia customer thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ nĩ athũkũmĩte ciringi 100 nginya ciringi 200 inona koguo nĩ kuonania atĩrĩ twĩta brand limit tũgĩka kĩndũ gĩtagwo pricing
nĩ tũkwenda gũconsider ũyũ ũroka kũgũra mũgũnda gwitũ rĩ no nginya tũmũhe value na tũ make sure atĩ nĩ twamũtigĩria kariwe atĩ na angĩbatara kwendia brot yake rĩ nĩ ekuona kĩndũ kĩa extension ta kĩa 100,000 kana 200,000. Yes, tareke tuigwe andũ amwe arĩa magũrĩte na inyuĩ. Thank you. Tuigwe ũrĩa marauga ka hihi nĩ mũratwarana nao nigetha uko mutiratwarana nao uthutarĩrie mũroranĩrwo kũ na eko nĩ mũgũtwarana tũkĩmenyere oro haha. Koguo tukĩamba gũthikĩrĩria andũ amwe arĩa makoretwo makĩonjorithia na Dhahabu Land Limited kana arĩa makoretwo makĩgũrĩte brot na Dhahabu rĩngĩ makoretwo mawoni mao makoretwo mahana atĩa. Nĩ mũthenya wa open day wa Dhahabu magũkĩte kũneana title o magĩtuonagia mũgũnda ũyũ wa phase 2 nĩ mawinĩte trust yakwa ndĩ ũmwe wa onjorithia na gũkũ kũiyũrĩte mũthenya wa open day nĩ dalili tosha ya kuonania atĩ nĩ andũ ũngerilai nao na mahote gũgũtwarithia wega mwena wa onjorithia ũiganie na tĩri. Title ciakwa cia mũgũnda wa Malindi nĩ nyumu nĩcio ngũgĩrĩte twe amwe na bamĩrĩ yakwa na ciana ciakwa. Ũtirĩ kwĩrira thairia wonjorithĩtie tĩri-inĩ. Aya, ũcio nĩ mũndũ mwĩna broti ithatũ kana ndona tena title ithatũ? Nĩ magũraga nginya eka 10 nginya eka 30. Yes. Nĩ kũrĩ andũ mwambanĩrĩirie mamumaga thutha atĩ mwambanĩrĩirie na project ũgĩthiĩ ũkoraga nĩ mokire? Ndĩna customer ũmwe kuma twambie Dhahabu project ya mbere ndarega kũgũra. Each and every project agũra akoragwo agũrĩte ena makĩria ma title deed ta 30 nyũmba. Tatiga thĩinĩ wa project iria mũkoretwo nĩ njũĩ ndũĩ na mũinito mũrogia nĩ rwĩmbo rũrĩkũ nĩ broti ĩrĩkũ iria mwendetie muno ciana thiĩ na ihenya muno makĩria na nginya thaa ici we proud nacio iria rĩngĩ tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ muno makĩria harĩa mĩaka ĩrĩa yarĩ ya challenges thaa ici warora thutha na andũ ta marahena testimony mũno na broti ta ithatũ na mũndũ ũrarũmanĩrĩra nawe all through nĩ project ĩrĩkũ wanakorwo nacio ũkona nĩ irathiĩ muno na ũkona kweri haha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũcenjetie? Wa mbere no njambe gũcokeria andũ arĩa maingithirie thĩinĩ wa matu Prince phase 1 ni project tuthiaga tuta Dhahabu Land Limited tugakorwo twi very proud. It was our first project gwika kindu gitagwo perimeter fence na gutura barabara na gwika kindu gitagwo solar street light na kudiru borehole. That is Matu phase 1. Matu phase 2 ni project ya we are very proud of it. Niyo project ya mbere gwikira gate imwe nene muno ni ukomiona haha gate imwe nene muno tani njethagirwo yo ya Matu Matu Prince phase 2 gate imwe nene muno ya na tugitura kindu gitagwo twikira kindu gitagwo ku grade barabara na ku compress kindu gitagwo maram na thĩinĩ wa no project ino na thĩinĩ wa project iyo ri tukihota gate ino na gate iyo ri it is a very beautiful gate nona ngina ni twikirite kindu gitagwo solar street light tukama gwikira kindu gitagwo tukadiru borehole na tukarizi tower mama ne maumaga mathi ona kwina andu makiria ma 10 na kindu makite thĩinĩ wa project iyo yani wa reflect bakri ukona ni wendeirie andu na ni makite thĩinĩ wa project ino Matu phase 2 ri ni kwina makiria ma andu 10 makite kai mugudu wigana atia ndi munene muno ni makiria ma eka 50 koguo ona ri kwina gate iyo kwina andu makiria ma 10 makite thĩinĩ wa project iyo ni twikirite mai ni tupaipite mai ni tupaipite kindu gitagwo solar street light ni twikite solar street light ni twakite tawe imwe nene iguru ikambata iguru koguo yani is a project well furnished na kwina andu maraikara ku magurite na magekate na magaikara ku na especially tucokeria customer itu akure mwana wa diaspora ale tutangathagira broti haha makagura na tukamatumira ngina title deed ciao. When I look this project ni project ituikagira kindu gitagwo ituheaga gikeno riu phase 3 ri niyo next niyo turendia teno phase 2 ino ri mugaita broti cia muigana wake 50 by 100 ona ni 50 by 100 phase 2 twamendagia ciringi 300 ma 30 wagura cash na 350 ma 50 warihana installment. Na riu as we speak thĩinĩ wa project ino ya phase 2 ri andũ arĩa magũrĩte na magakari nĩ makĩria ma andũ 10 twendagia brot ciringi 330 as we speak brot ĩyo ciringi 600 nginya ciringi 700 nĩ thiru
na nĩ thiru tayari no binegi no rĩu ndĩna project next o hau na o mũgũnda ũcio next phase 3 na nĩyo tũrendia ciringi 350 cash na warĩha na installment ciringi 400. atirĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere yes how is it kana simple yani mũtirithanagia atĩa na mũndũ ũrenda kũgũra broad tondũ ici ithuĩ kuona kĩmanjĩka kĩa 300 rĩ o rĩmwe rĩ kũrĩ andũ mangĩona no kũrĩ mũndũ tagĩkoe na ciothe hamwe yes no nĩ mũtirithanagia atĩa na customers maybe mũndũ kwenda gũkorwo akĩrĩha na installment for example ino wagura na installment ya ciringi 400 ũkũbuku na ciringi 50,000 peke yake wabuku na ciringi 50 rĩ ũtiga balance ya ciringi 350 tukuhe mĩeri 10 mĩeri no 10 rĩ nĩ kũmaanisha o mweri rĩ ũrĩha ciringi 35 nona ko nĩ kĩndũ ũngĩhota gũthiĩ kũnjũrĩte kahora no kĩrĩkia kũrĩha project ĩno rĩ title deed yaku ĩkorwo ĩrĩ na actually project ĩno rĩ within in the next 3 weeks kana in the next 1 month rĩ tuko title deed ciao ciĩrĩ koguo wewe kũgũra cash by mweri 2 mweri 9 December wakona title deed title deed ciaku to nĩ project we of vanish nĩ barabara tũratura kũu twikire to compress maram twikire sora street right na nĩ tũtigĩtie eka 5 harĩa hatu gaka kĩndũ gĩtagwo club house na twake mũkawa hau to nĩ estate andũ mambĩtie gwaka mũno na twenda gũcokeria aigithia aitũ ngatho mũno arĩa matwĩtĩkirie na makĩona kĩoneki gĩkĩ na magĩũka na makĩigithia koguo ũkũbuku na ciringi 50,000 balance ukirie na mĩeri kĩrĩa na mĩeri 10 koguo o mweri ũrĩha kĩndũ ciringi 35 koguo ti mbeca nyingĩ nĩ kĩndũ ciringi 35 no rĩngĩ ũkĩrĩkia kũrĩha broti iyo rĩ urakora broti iyo kĩndũ milioni 1 milioni 1 na nuthu yes no kĩrĩa 50 by 100 nĩ minimum ĩrĩa mũndũ angĩgũra mũndũ no ecirie rĩngĩ no gũre broti 2 no mũgũre broti 5 no gũre broti 10 ũngĩenda no gũre broti 30 ũngĩenda kũringana na ũhoti waku na matu town rĩ nĩ town ĩrĩa ĩrakora na njĩra nene mũno thĩinĩ wa town iria cirakora thĩinĩ wa Kenya nĩ Nakuru nĩ matu town na Nakuru tondũ nĩ kĩgatũma matu town ĩkore na nĩ hakuhĩ na Thĩka ũngĩrora Thĩka rĩ Thĩka ĩthiĩte ĩcongete ĩkiuma Thĩka ĩgĩũka Makongeni ĩkiuma Makongeni ĩgĩũka Landress ĩkiuma Landress ĩgĩũka Gatuanyaga ĩkiuma Gatuanyaga ĩgĩikũrũka ĩgĩthiĩ Mũgũga ĩkiuma Mũgũga ĩgĩthiĩ handũ hetagwo Ngũriba yauma Ngũriba ĩrathiĩ Kithimani yauma Kithimani ĩroka handũ hetagwo Sofia yauma Sofia ĩroka Matu town Matunda town nayo nĩ ku expand ĩthiĩ nyite na harĩa kĩanda handũ hetagwo Kanyonyo ko nĩ ĩrathiĩ expandite ko no rute wĩra ongo wĩ Thĩka nĩ gũikara Matu no thiĩ rute wĩra Thĩka nĩ gũikara Matu no thiĩ rute wĩra Machakos nĩ gũikara Matu ũthiĩ rute wĩra kũndũ gwĩtagwo Embu na mũgũnda ũyũ witũ rĩ kwĩna it is very unique kwĩna karugarĩ na kwĩna kaheho koguo wewe ũgiragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo arthritis rĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũgũra na wake nĩki damu ya Masinga rĩ kabris kau ka damu ya Masinga rĩ okaga kũrĩkĩrĩria mũgũnda-inĩ gwitũ nona na Matu temperature yakuo rĩ nĩ relatively hot koguo kũu nĩ kwega nĩ kũndũ ũngĩgũra na wambie gwaka immediately na surrounding kuna investor ingĩ ma investite thĩinĩ wa surrounding kambuni nyingĩ cia mĩgũnda ci hau surrounding kambuni nene koguo nĩ kũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we wĩta mũigithia ũngĩbatara kũgũra plot ũgũre handũ ũngĩaka immediately ũka gũkũ mwena wa Matu ũgũre thĩinĩ wa project the Hub Prince phase 3 na plot ya 50 by 100 turamenya ciringi 550 ciringi 350 wagũra cash na cash itu nĩ kũrĩha na span ya mweri mũgima koguo to nginya ati ciothe ati mũthenya ũmwe ũguo no njuke na 100 ngwĩre atĩrĩrĩ next week rĩ he handũ njĩtire 100 rĩmwe nĩ ngagwĩkĩria wiki ĩyo ĩngĩ rĩ mũri ũgĩthira rĩ nĩ warĩkia ciringi ngiri ciaku nĩ 350 haya woko kũrĩa na mĩeri 10 ũbuku na ciringi 50,000 balance ũkirie na mĩeri 10 equal installment na marĩhi mothe ma title deed me inclusive gũtirĩ ciringi ĩngĩ ũgetio mbeca iria ingĩ ũgetio rĩ nĩ ũkiuma gwaku mũciĩ
uka kugira title deed yaku no fair ukariha no fair yaku na wabatara tukurehe title deed gwaku muciiri no tugakurehera we have a logistics company ire deliver title deed country wide na national wide na gutuhure namba ino itu ya thimu 0716 55 66 44 kana 0707 177 177. Yes. So kile yake ndo tumana ndo toro maruiga alike ni ebise muno. Yes. 0707 177 177. Yes. Aya, thank you. Leo nitume kuria matu. Na matu no tugucoka wende igwa toroiga primary gwe umwedirie thaici magana matatu. No mwedetie matatu. Mwedetie matatu. Yes. In a span of 1 year. Yes. Haya, nitugucoka matu rigi ni tondu project muna muguriga na ticio murendia thaici utigarite kindu brought forth riu thaici. Yes. Tuthie na ikuru. Yes. Na ikuru ni kumwene ndariganira twirigaine na haha hena mugunda twari naguo na ikuru mundu makoretwo maikarite atia na ikuru ni kwega muno na ikuru ri andu aria mendete na ikuru ri ni moe na ikuru wathi kugwi thayo muingi muno ndimenyaga niki gukorwo nakio na ikuru kwi thayo muingi muno na kwirira riega muno mwena wa Naikuru gwicine mwiroreri ni arona mbica citu cia mugunda ucio wa Naikuru mugunda wa Naikuru ri wi handu hetagwo Mutaita wakinya Mutaita njira ya pipeline ukaingira njira ya pipeline ume Mutaita uthi straight turathi na Kiambogo uthi handu hetagwo Kogosis shopping center Kogosis kuma Kogosis shopping center uthi haria mugunda witu uriri no kilomita 1 na kuma haria Mutaita ri barabara ya pipeline ri ngina Kogosis ri barabara yo ni irekirwo rami na kure mwana wa Naikuru ri brought tutiganite muigana wa 50 by 100 twagani 50 by 100 ri mugunda ne tuirigite wa mbere tugakidu gitagwo perimeter fence tugagwikirira bacon njega muno na brought ya 50 by 100 turedi na ciringi ngiri magana matatu ma 50 ukabuku na ciringi ngiri 50 balance ukariha na mieri 6 wariha cash ni 350 wariha na installment ni ciringi ngiri magana mana at ukubuka na ciringi ngiri 50 balance ukire na ki na mieri 6 wariha cash 350 wariha na installment ya mieri 6 tukwere ciringi ngiri magana mana na thini wa project ino wega wa project ino ri ni code ungigura no code ungigura na wake immediately yani gutire gwetereria ni code ungigura na wake immediately kwina mai kwina thitima neighborhood yako ni njega muno we uiguaga no wende guseto na Ikuru handu ungigura na wake immediately kuku na manyumba maingi ma gorofa ni kurahandwo makorofia we ubatara urimi mwega wa ng'ombe kumuna wa Naikuru he ni variety rira riako Naikuru ni riega na riu Naikuru ndiretwo Naikuru town iretwo Naikuru city na ni city ria theru muno na ni city yani ukirora thini wa kindu gitagwo cost of living na kurio ungithrive na ihenya muno ni mwena wa Naikuru na thogora wa muture Naikuru ri ndukoragwo wi iguru muno ni kundu ungigura ugithie no hote guthrive na ihenya muno yani gutikona competition nene ya muture ta guko Nairobi ugikagutha umiranie ri ni ukugutha na cost kura nyumba mwena wa Naikuru nyumba ni cheap yani ugikigwa na mundu urabatara kwambia muturire na ko Nairobi ni kuremire thi ukambia muturire na Ikuru it is very easy go thrive na Ikuru na mundu no oiga tiri no urime tiri wako ni ukurima very comfortable ni kurima kure mwana wa Naikuru ni ugwaka very comfortable kure mwana wa Naikuru maheme kuo thitima ciku na brought ya 50 by 100 turakora na ciringi ngiri magana matatu ma 50 wariha cash wariha na installment tugakwendera ciringi ngiri magana mana ukabuku na ciringi ngiri 50 balance ukakire na mieri 6 uhura namba ino ya thimu 0716 55 66 44 kana 0707 177 177 tasokera namba iyo iroka kwa seno akedo na ihuthu wi ati 07 07 177 177 okire ihuthu iyo ani ahutha muno ino ngwisia ona mundu ona ndabatara kwandika 0707 177 177 yes atiriri andu ria me diaspora turoro nginya ni andu me diaspora
mumateithagiriria atia tondu aiko hari andu monaga ruo mundu to kama watha havu ni andu aria makoragwo kure diaspora mundu athire tu akiima ikeno guku akiuga mandathi kuria miaka iri ngicoka ngorori na mugunda na ikuru kana ku turoiga matu kana kuria kungi na andu naigua nginya story nginya mundu akwira uko twikire karugano ma ni ndatunyirwo ni mundu witu athesi yena guraga broti anyonagia nginya mugunda na gutiri mumatirithagi na njire hana atia wa mbere ni niguo get serious na andu a diaspora mwako ni ndari privilege ngithi kundu gwitagwo Germany ndathire town yitagwo Frankfurt ndathi ku gwitagwo je andu acio ni marutaga wira muritu muno na marutaga wira na mathaa yani kura mundu ndakona kahinda ga kuhuruka na undu uria ni twikaga twita Dhahabu Land Limited wa mbere ogoro wija wa bururi wagura broti kindu kia mbere if you give us the correct information utuhure na beno ya thimu na ye WhatsApp 0707 177 177 utuhe kindu gitagwo correct information utuhe information ile ya correct utuhe namba yaku ya thimu na utuhe kindu gitagwo email yaku twakuingiria thiini wa system itu ya Dhahabu Land Limited iguikageria message gakwira ati now we investor wa Dhahabu Land Limited no agura project ya Naikuru plot namba 5 wariha ciringi 50,000 watigia ciringi 50,000 na your next installment yaku ri ni mweri 7 mweri uyu ungi no bati kuriha mbeca cigana ici twakinya handu ha kuruta title deed ri aruti aitu awira makoro call center ega muno na registry itu ikoragwo very professional magakuhurira thimu magakuria atiri nituna ni wagurite brot guku wa Dhahabu Land Limited na ni tukinyite handu ha kuruta title deed yaku twathi kuruta title deed yaku ri ogura gurite brot igiri ora title deed imwe kana ora title deed cigana igiri uga confirm twathi kuruta title deed ri wathi kuria uthio ugeka koya kindu gitagwo consent of subdivision ugathi kwa kindu gitagwo district surveyor agakoya kindu gitagwo LR number LR number yacoka kugitwo office-ini ri tugagutumira LR number iyo tugakwira mugunda waku broti ri wakurire ri ni ayo kindu gitagwo LR number na LR number yaku ya mugunda waku ri ni ino yauma hau uguo ri tugatwara nyamu icio kuma kwa district surveyor tugatwara kwi land registrar taitu cia biego safari uga prompero message thiini wa email yaku na thiini wa SMS yaku yagu prompetera message ri igakwira atiriri taitu ciaku ni cia biego safari taitu cia kuma kwa land registrar cia coka thiini wa office ya Dhahabu Land Limited igagutumira message taitu yaku ni yacoka it is ready for collection tutitigagira hau we have a good customer service tukoya thimu tugakuhurira wewe mundu wa diaspora tugakuria atiriri taitu ni ciauma ukora tukuigire ngino gokari kana ukora tugutumena kindu gitagwo DHL andu ngi ma prefer to matumena kindu gitagwo DHL tukoya tukamatumira none twamatumira okuria mari we have customers in diaspora in UK in Australia in US Seattle those cities in US tukama twarira tauri ndathite Germany ri ni ndatorire makiri ma title deed igana rimwe ria 50 kutwarira andu kure mwana wa Germany aria magurite hamwe na ki hamwe na ithui na tuka make sure we uragura we nja wa bururi na to uguo tutigagirira hau ni tu make sure atiriri project yothe turekari ni iratuika ki updated thiini wa kiria na tutigagira hau peke yake tuna kindu gitagwo app othi ogugu thiini wa Play Store ogugu kindu gitagwo Dhahabu app ni kumira yaumira ri o download ni gukuonia project iria ciothe twina cio ni gukuhe update ni gukuhe statement koguo we mundu wa diaspora gutire handu ungiguthu ugituhe kindu gitagwo correct information no hure namba ino itu ya thimu 0707 177 177 wahona namba ya thimu utwe kindu gitagwo correct information tuko make sure twako deliver title deed gina gwaku murango-ini yes aya thank you reke tobe tigwe andu angere monjorithitie na inywe thank you tigwe ria marakiuga ni tondu kwiragwo
kumagara nĩ kuona nene. That's true. Na gũtathiaga ũgaro nyina ũrugaga. Reke twambe tũigure andũ angĩ arĩa monjorithĩtie na thahabu nĩgetha nawe wĩ hau wĩ na kĩũria ũkorwo ũgĩtua itua rĩa kũrĩa ũgĩkorwo ũkĩrora. Na ndĩ chairman wa gĩkundi kĩa welfare kuma kũrĩa mwena wa Gatanga itũra rĩa Gaitegi. Nĩ gĩkundi gĩa athuri na atumia a Ngũiya mbarĩ ya Mambo arĩa tũcokanĩrĩire na tũgeciria ũhoro wa ũthii wa na mbere na wa gwĩkũria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ ndoka na members yakwa hakuhĩ 20 na tuoka kũiyĩra taitũ itũ, na thahabu nĩ kambuni ya mwanya mũno tondũ ĩtũtũmĩire mbathi kuma Rũirũ na tũkũinũka na taitũ tũrĩ andũ akenu. Kambuni ĩrĩa njĩhokeku mũno thĩinĩ wa ũigithia wa ng'ũndũ nĩ Thahabu Land Limited. Koguo nĩ mũkorwo mwĩ concerned na kũrĩa customers baromwa mũkĩmetĩra nginya title. Yes. Na to ũguo. Ta ũcio magũrĩte kuma kũrĩa mwena wa Gatanga. Makĩgũra nĩ gĩkundi kĩa makiri ma andũ 20. Okay. Koguo nĩ tũtĩka nginya kĩa gĩa chamas. Tũkathi tũkamawe harĩa marĩ. Twana event twĩkaga nene mũno o mũico wa mwaka ĩtagwo Thahabu Investors Day. Koragwo Rũirũ Sport Club. Koguo nĩ tũmetaga tũkameta hamwe, tũkarĩanĩra hamwe nao, tũkamacokeria ngatho tondũ wa kũgũra hamwe. Nĩ tũ make sure nĩ tũgũ facilitate kuma harĩa ũrĩ nginya harĩa tũrĩ. Nona na acio marĩ andũ makĩria nĩ atumia akũrũ, nĩ athuri akũrũ na nĩ atumia marĩ arĩte tũmĩaka. Koguo tũkona atĩrĩ nĩ wega tũma facilitate. Atĩ acio magũrĩte project ĩrĩkũ? Magũrĩte kũrĩa mwena wa Matu. Magũrĩte Matu, nĩ magũrĩte kũrĩa mwena wa Marindi. Nĩ magũrĩte project tofauti. Yes. Tareke tũthiĩ Marindi nĩ tondũ tũthiĩte ũguo tũhutĩtie project iria mũkĩrĩ nacio o iria tũkũhotha nĩ tondũ wa mahinda tondũ ũrĩa mũkĩrĩ na nyingĩ. Marindi gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa nĩ tondũ ririkana ũkĩambĩrĩria Marindi haha na actually we nĩ tawe wahingũrire mĩgũnda ya Marindi nĩ tondũ mbere ya andũ aya angĩ othe makinyĩte Marindi we nĩ wambĩte gũthiĩ kũ? Nĩ twambirie kũrĩa mwena wa Marindi mwaka wa 2018 nĩguo twaingĩrire kũrĩa mwena wa Marindi na tũracokeria aigithia othe ngatho. Gũkũ nĩ mũgũnda twĩna project nene mũno ĩretwo Zuri Farm. Zuri Farm rĩ nĩ mũgũnda tũrenda kwendia wa kũrĩma peke yake. Mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrendeka kũrĩa, tũtirendia plot ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Marindi. Tũrendia mũgũnda ĩka ĩmwe. Ĩrĩa nini mũno ĩrĩa mwerekia ĩka ĩmwe. Na gũkũ mwena wa Marindi rĩ project ĩno ĩretwo Zuri Farm rĩ nĩ makĩria ma ĩka 200 me kĩndũ. Na ici nĩ mbembe citũ twahandĩte kũ tũrekire kĩndũ gĩtagwo rĩu gũkũ nĩ mũgũnda kwanyu gũkũ? Gũkũ nĩ mũgũnda gwitũ. Twekire kĩndũ gĩtagwo pilot project. Tweka kĩndũ gĩtagwo pilot project rĩ tũkĩhanda makĩria ma ĩka 30 mbembe. Mũgũnda witũ nĩ ũhutĩtie iria rĩrĩ. Na ũgacoka ũkahutia rũĩ rwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo Sabaki River kana Garana River. Mũgũnda ũyũ rũu nĩ rũĩ kĩrĩa tũmatuĩke agribusiness. Rwĩna maĩ matheru rũu mũno ti macumbĩ. Koguo kĩrĩa tũmatuĩke project ĩno ya farming rĩ nĩ challenge tũrakũria nayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tũraigua andũ nĩ marakarĩte mũno nĩ tondũ wa mbembe. Na ĩka ĩmwe haha rĩ wagũra cash rĩ tũrakũrĩa na ciringi 250. Haha nĩho ngwenda. Wagũra cash. Wagũra na installment tũrakũrĩa ciringi 300 na installment. Na mũgũnda kĩrĩa kĩatũmĩtwo kana project ĩno ya ũrĩmi rĩ na tũreciria mwena wa Marindi rĩ nĩ kwenda mũthikĩrĩria na mwĩroreri attentive mũno haha. Tũrarũire atĩrĩrĩ ĩka ĩmwe ya mbembe gũkũ mwena rĩrĩa twĩka nawe mathabu ya mbembe rĩ ĩraruta bag 25 nginya 35. Tũtikioe ĩka 30 tukioe bag 30 cia mbembe ĩka ĩmwe. Na kũrĩa mwena wa Marindi rĩ rĩera rĩa kũrĩa rĩ nĩ rĩera rĩega mũno na ũrĩmi tondũ nĩ rĩhiũ na rĩngĩ probably hwaĩ-inĩ nĩ kuraga. Koguo mbembe ya kũrĩa mwena wa Marindi rĩ ĩthiaga na mĩeri 3. Ya kũrĩa mwena wa Rift Valley rĩ ĩgĩthiĩ kona kĩmera kĩmwe. Kũrĩa mwena wa Marindi rĩ no ũrĩme imera 2 kana imera cigana 3. Nĩ twanyitanĩra na ĩka ĩmwe rĩ ĩrakũrutĩra bag cigana 30. Ũngĩrĩma marima merĩ rĩ nĩ gũkũrutĩra kĩndũ brot mbembe ngũnia 60. Ngũnia ĩmwe ya mbembe rĩ yumaga mbeca cigana. Thaa ici as we speak irauma mbeca cigana
kitu anatumihe tenta free ngiri 3 na magana 5 thirikari yogire kugura na ngiri 4 ngiri tumihe na ngiri 4 koguo ni 90 multiply by 4 by ngiri 4 nicio ni mbeca cigana actually ikemwe ri ikemwe kimera kimwe rakuhe 120 ti 120 ikemwe kimera kimwe rakuhe 120 ko imera igiri ri igiri ni 240 ucoka ongeregia gatatu ona tigana gia gatatu koguo ni 2k ni 240 eheria cost ya urimi ona ndukamihe mbeca nyingi mihe ngiri cio 40 cia iguru koguo thiini wa mwaka umwe ri ikemwe ni rakuhe ciringi ngiri 200 yes ndaigua ndiyo kana ni mathaa marathira ni kirona ni tondu ndirerwo mathaa ni guthira marathira na igua ndaigua ndona twakinya haria ho kuria mwena wa Malindi tari turikia horo wa project ino ni tondu ni ndona haha mundu no invest nginya ari guku na ari magi ari guku na tumagirwo mbeca yes kire turekana ni riri turagania broko ici na broko ya eka 100 tugeka kindu gitagwo perimeter fence tukairiga mugunda ucio tuiga mugunda ucio ri tugatura tukakiria bush ni wona mugunda ucio ni tukiriete bush tuka make sure mugunda uyu we ready for kurima nugo ni twawukirira bush ni twawukirira ni twairiga eka icio 100 tugatura barabara tugweka barabara ciothe cia ku access migunda iyo yothe koguo eka yaku imwe ri wari ha watu kurima ri ni ukurima wega na watu kurima ni tukuhe consultant yorimi ore tugwika na ore twina migunda no tuthite tugathima tiri wa mugunda uyu tukamenya kiki hando ku na nitukite kindu gitagwo pilot project itu tukamake sure guku no kuhandwo makorofia no kuhandwo kindu gitagwo bebe no kuhandwo kindu gitagwo pineapples na sidu wega muno ko these are the 3 projects that tureciria ku intend gwika ku thini wa mugunda ucio aria makwenda kurima bebe marime bebe aria makwenda kurima avocado marime avocado maya kwa saru grafted ma turero ma hash na ni toni ni nemaga makorofia ma hash ikorofia rimwe mwaka uyu kure gwitu gicagi toni nemite tuika tuigana ona ri ndirenda gina ciringi 28 ikorofia ki rimwe ikemwe ya mugunda ri ikuingira mikorofia 150 mukorofia ukigutha miaka 3 ri uko kuhe between makorofia 200 nginya 500 wakinya miaka 5 ri uko kuhe makiri ma makorofia kuma 500 nginya 1000 ko na twina ready market kire ni andu moke hamwe turime bebe turime makorofia na ndurabatara maundu maingi no kuhura na mbeno ya thimu 07 177 177 obuku na ciringi ngiri 50 ukirie balance na ki na meri 6 ogo ni urari ha cash obuku na ciringi ngiri ogo urari ha cash ni ciringi ngiri 250 na span of 1 month na turatwara kuona andu mugunda na ndege kuma Nairobi nginya Malindi na ndege ni ndege ki 45 kuma Malindi nginya mugunda ni ndege ki 45 wona mugunda ukene na mugunda witu ni very prime wina urimi na tukite kindu gitagwo soil test tukahuthira andu a thirikari tukahuthira kindu gitagwo private tukainvest thini wa project ino na turenda andu marime to solve kindu gitagwo shortage ya irio Kenya na kigikwire andu ore magutonga in the next 10 years ni andu ma ku invest thini wa kindu gitagwo agri business na andu ma ku invest no urimi wa kindu gitagwo organic utarabatara gwiko maundu maingi na kigikwire wenda wega thini wa miaka 10 guka kuona mundu mugunda wa kurima wako we undu muritu muno kono to encourage erori aitu na igithie aitu magure mugunda wa kurima kure mwana wa Malindi urahika imwe urahika igiri urahika ciaku 5 urahika ciaku 10 atuga mundu installment mundu rafatara ki umbeshigana nigetha booking ya ciringi ngiri 50 uri na meri 6 ukatuika na we tugutaririo ure gwika ati tukuhe technical team itu yo urimi iguteithia nginya kurima wega to make sure ati we no na value ya mbeca ciaku commitment itu tutata brand limited ndi gukwirigira mugunda na muna taito ya mugunda uyu taito irathoma Dhahabu Land Limited na hiyo ofisi
wabatara gutumirwo original title deed uthiwike search ni guthiwike search tutindagie kindu kiene twendagie kindu gitu twita Dhahabu Land Limited na ngiturira andu moke kure mona wa Malindi tuna mega site visit mweri 18 mweri uyu ukuhura thimu 0707 177 177 obuku na ciringi 50 balance yukiri na meri 6 kana uhure namba 0716 55 66 44. Yes. Thank you. Ndio turathi Malindi mweri 18. Malindi tugathi mugunda. Aya, umenye ndirathi mugunda. Yes. Aya, thank you. No wega muno makiria. Reke tombe tuigue miario ya mwisho kana umwe wa aria monjorithitie ni tondu kwiragwo gitumu gitingio ni kingi njira. Tonio ni mundu uthiete nigetha na ithuĩ tũgĩthiĩ tũmenye nĩ kũ tũrathiĩ. Dhahabu ndamenyire magĩtangatha thĩinĩ wa TV ngĩtuĩka expired kũrĩo. Nĩndathire kwa obici na ngĩtarĩrio nĩ mwanake wĩtagwo Emmanuel na ngĩtuĩka expired na ngĩgũra plot 4 ngĩcoka ngĩongerera plot ĩngĩ ĩmwe koguo ndĩna plot 5 kuma kũrĩo na nĩngenete mũno nĩ kuona andũ arĩa othe megũkũ maiyũrĩtie na dhahabu onao magerie gũka kũigithia tondũ mĩgũnda matininĩte. They are very good people. Mũthenya wa mũthenya igua ndĩrĩ na gĩkeno mũno tondũ ndĩramenya nĩ ngũinũka na taitũ 5. Rĩu arĩa matoĩ ũhoro wa dhahabu rĩ nĩkorwo nĩmo mena mũnyaka moke tondũ ndoka kũmahe ũira na ti andũ a maheni na matirĩ ũkora. Nĩ andũ very straight. Aya, thank you. No wega muno makiria. Kamwe dhahabu ni tondu wa mahinda. Ndero tu kiugo kia muthia nigetha tucemanie Malindi. Tucemanie Malindi. Tugathi kure mwana wa Malindi mweri 18 na kure mwana wa Malindi urahura namba ino ya thimu 0707 177 177 uhure thimu ubuke mugunda waku ikemwe turende na ciringi 250 wari ha cash na wari na installment ukakweredi ciringi 300 ukabuku na ciringi 50 balance ukakiri na meri 6 na ni ithu kambuni ya mbere ya wendi wa migunda gutwara andu Malindi na ndege kana gugutwara ukone mugunda waku na ndege. Number 2 tuna mega site visit Saturday no kure mwana wa Naikuru. Kwa wewe urafatara guthi kuona mugunda Naikuru urafatara kuha namba ino ya thimu 0707 177 177 obuke space yaku kure Naikuru brought nini muno uhoe namba yaku ya thimu obuke ugene ndenda guthi kure mwana wake wa Naikuru na muthenya wa rucio Wednesday ni iraruka ya rucio tuna kindu kwitagwo mega site visit kure mwana wa Hamatu urafatara kuhoa namba ya thimu 0716 55 66 44 wana ina ithuĩ atuga thĩinĩ wa dhahabu we are your reliable investment partner. Tacokera ũguo we are your reliable investment partner. Yes. Thank you. Nĩ Kamau wa dhahabu kuma kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Maũndũ maingĩ mũno makĩria mathathi na menya magĩthiĩ no nĩ tũgwetha ihinda rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na henie hena project igĩrĩ cia nyingĩra nĩ tũkwaria thutha ũyũ nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa na wewe wendaga kũrĩma no igua kuma ĩka ĩmwe no ũgũre 5 no ũgũre ĩka 10. For example ĩka 5 kũrĩa Malindi nĩ milioni 1 tondũ kũringana na no iga deposit ya 250 uge ũrenda 5 tũthiĩ tũkarĩme andũ aitũ karĩ gani na nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mathaa macio no atũhingũra maitho kaũndũ tũtarwo nĩ twakĩmenya no nĩ mendio gũkũnjũragia makorobia makinyĩte ha. Aya reke tũgarũrĩre tũikĩrie thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgĩcokererie njigue kĩrĩma tũndindĩko maguũ haha rĩ wa kũigua nĩ akĩiguĩte oya thimũ mũkĩaranĩrie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twangĩhota kũmahinyia kũhĩtũkĩra 0707 177 177